ndukura cia Keti Kayo nemwe. My votes cannot be stolen. I'm not the type they can steal votes from. It is not possible. Na araigire guo mukawa-ini umwe witagwo Holiday Inn kuria London akienderia gikaro kirari kuu. Haya. Nikuo ari thabari ya thikũ 4. Kwina kiundu kiuru muno giekekire muthenya wa Friday. Kia mundu wari na ngari yake mutumia. Akihutia muthi wa maguru barabara-ini ya Wangari Maathai guku Nairobi. Nyanake cia nduthi igĩũka nyingĩ mũno irĩ na matũko ya makĩenda tarĩ ũmwe watho wa traffic makĩmũrigicĩria makĩenda kũmũhũra akĩona kanya ga kwehera hau etware borithi makĩmuma thutha ngari-inĩ agĩkora jamu makĩrigicĩria ngari ĩyo yake nyanake itarĩ mũtugo Inanĩri anake mwanake ũtarĩ mũtugo etagwo Kĩnanĩri makĩmũrigicĩria makĩhũra ngari makĩmũruta makĩmwĩka iũndũ njũru mũno video nĩ ndĩramĩonire ĩna gĩconoko ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa marekaga mũtumia ũcio ngathĩti ũmũthĩ Daily Nation yandĩka ũhoro mwega mũno ya demand ngathĩti ĩyo yenyewe na thengio Daily Nation ndiroya atĩ media no demand ũndũ na nĩ rĩu nĩ ngũcoka kũ demand ya demand andũ acio manyitwo na mathitangwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩũru gĩna thoni kĩa impunity tayari munene wa borithi aroiga nĩ anyitĩte andũ 16 Inanĩri icio na marĩ kũrĩa thero metereire kũrokio igoti-inĩ tondũ tũrerwo andũ a nduthi nĩ mathũkĩte ĩtuĩkĩte a sector gone rogue andũ a nduthi moĩ gũtirĩ watho onĩo watho moĩ gũtirĩ thirikari onĩo thirikari ĩya wakwa watho ti wao watho nĩ wa andũ arĩa angĩ nduthi ũmũthĩ irahũthĩka nĩ mĩkora nduthi nyingĩ ciacio gũtunya andũ gũbora andũ gũtheca andũ na tũhiũ gũita andũ na kũgera ngero na nĩ wega tũgetia andũ othe a nduthi nĩ amwe gatagatĩ-inĩ kao gakorwo na organ na aremi na aganu mũno andũ aya nduthi acio amwe ao nĩ megwĩtua atĩ nĩ security ya maigĩrĩra security ya maheni magetua atĩ nĩo marangĩraga itũra rĩu marũgamaga na nduthi tũcĩra-inĩ twa itũra cocoro-inĩ atĩ nĩ security no kumbe metereire Kamau akang'ethia akiumĩra wĩra hwaĩ-inĩ nguĩte kamũtu ga gũthiĩ kũrĩo nĩ ciana ngaringithio thĩ ngahũrwo haro itarĩ ndatũngio ngatunywo kamũtu na ngatunywo kĩrĩa gĩothe nyuma nakĩo waganu ũcio wothe ũrekwo mataũni-inĩ na kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ mĩkora ĩkũrĩa nduthi-inĩ rĩu nginya atumia traffic mutumia ngari-inĩ yake Nairobi Nyeri Thika na Ikuru town nginya Mombatha wĩ jamu-inĩ ũguo mũndũ wa nduthi arokaga gwĩka naĩ tondũ mareciria thirikari ĩno nĩ ya mũgoma hihi mekũmenya ti ya mũgoma ndamenya mũndũ nĩ gavideo kau areroragĩra ndakaigua bado wawe rwage gathaka ha TV-inĩ mutumia akiuga mbu ndiagĩrĩire kũimagine nĩ sister ya mũndũ nĩ mutumia wa mũndũ ni mundu na region ni maundu make gwithiagira na mutino ni mutino Kamau na ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩtwo wega page 10 ugithi page 10 Akenya ni maranegeneire thirikari muno ungirathire social media kana kondi kara spread muno kũndũ gũtiganĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũndũ ũratũmire nginya thirikari yarie itongoretio nĩ mwena wa magoti Martha Koome Chief Justice akĩaria nĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũramũturire. Borders are the biggest threat to national security. It is worse than terrorism. Aya makrete Al-Shababu, makrete Haqqani Network, magakira Taliban, magakira ikundi ciothe na Boko Haram ciekaga waganu thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ikirete andũ aya nduthi. Andũ a nduthi nĩ macikirete the biggest threat to our security. The borders. Matiang'i arauga atĩrĩrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ arauga atĩrĩrĩ I am shocked and disgusted. Ndakora video nayo nĩ ironekire kwĩna nyingĩ mũno kwĩna arũme aingĩ nginya macinĩirwo ngari ona arũme ndũgeciria atĩ no atumia tumena thĩna hĩndĩ ya marathi gũkora bara na andũ aya mokaga magakũrumia nĩ ũririkana hĩndĩ mendaga kũrumia mũnene wa borithi wa tene gũkũ Nairobi nĩ ũririkana ona hĩndĩ mũnene wa jeshi nĩ ũririkana mũnene wa jeshi wa tene Karangi akoranĩte na andũ aya bodaboda Boniface Mwagire oyo nĩ ndĩmũĩ nĩ atetagĩra andũ mũno gũkũ arwaire ihoto ciao mũingĩ nĩwe ugĩte borders are the biggest threat to national security o mũthenya Njoroge wa Gĩthĩnji nduthi no nginya ĩrĩka mũtino yũrage mũndũ kana yojie mũndũ ndikana ũyũ ũguo o mũthenya Kenya he mũndũ ũgũkua nĩ nduthi kana ũkũnjio nĩyo he mũndũ no nginya arĩirio nĩ mũndũ wĩna nduthi he mũndũ no nginya arĩ ngero nĩ mũndũ wĩna nduthi nduthi ici ciatuĩkire ruo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ciarehetwo iteithie no rĩu rĩ Mwangi arauga nĩ gũkwendwo watho wa kũrũgamĩrĩra biacara ĩno
ya utwarithia wa nduthi tondu mikora yothe nikuyoreire ndene andu makira meici akora nduru ekinae mehithire nduthi-ini ndiracaire ndona andu makira present atiriri eke toria rekire horo wa cuma ndaimagine ndora marikitwo ni nduthi tondu kuri mundu athukumaga mbeca ciake genuinely na nduthi nukuria ngi oru tacio wa gweta kama gweti mundu mania guthia karugamia mundu ngari amurute nguo kana akarugamia ngari yake akajia kumihura hura mari ingi mokite hamwe na matiramba nginya gutwire no umana mahitia na kana gweterera borithi no riu thina kama ukire kigiragia mundu mete borithi magiguthwo ta rungi mugutha kimahitia tondu mutino ni mutino barabara ungimugutha ri ndari na license ndari na insurance ndari na nginya ki ndari nginya na maroma mare magire mukoro magutwarithia bara koguo ni aramenya atiriri ona weta borithi niwe ugukorwo na mahitia na ikono kumuhiteirie tauni mutumia arakorwo agithii na maguru no no ri ungikorwo ugithii uguo na maguru wina skati mundu anduthi ukaga kugucia skati ikagwa thi ugatigwo mwega arabu mareka niki edia kura ni ta ngoma cingirite andu acio haya ngari ya Rate Masako Rate Masako iragire mutino haha kino iragutha mundu wa nduthi na mutino ni mutino toguo waiga irokire yothe cinitwo ona atire kuyuria atiriri gwathi atia no riu magucinira ngari arabu mundu aingiraga uria kwenda bara ahitukagira mwena uria kwenda bara yani matio watho wa traffic niki inyuĩ wona ũhinga ũkuĩtwo nĩ mũndũ akahingahinga ngari na arahingahinga nĩgetha ahe ngari ĩrĩa ĩ mbere kana ĩrĩa ĩroka na gũkũ bara ũkona mũndũ wa nduthi ũkĩte na mũhahe wake ukona tigani hani tigani nyumba mukinyira bureki ukarigwo shwari atiriri ihenya riri aimanere guthiako na ti atene watho matoi aca aria mekaga ni meyui ariaga ni meyui na aria uru ni meyui ni moye mawatho ma bara no mokite na kindu gitagwo impunity kunyarara andu aria angi marahuthira bara na kuona ta gutari watho Kenya ta gutari thirikari tayatuikire ya mugoma ino ya uhuru thirikari riu ni megukirwo tunga tondu riri ni gukugia mawatho tondu bururi ni wa watho na watho no nginya urumirirwo kwi mundu wi maguru kwi mundu wi ngari kwi mundu wi nduthi kwi mundu wi na mugogoteni tondu ithuothe no nginya tuthire barabara ici riu ndirageri kuyuria anake acio 16 maranyitirwo ri niguo nginya igoti rinene ni riaritie borithi ni maigite undu ucio uri kumithitio nginya ni ta already matwirirwo ni nguria arata akwa anduthi tondu ndi arata niĩ na nĩ ndĩ jeshi nyingĩ mũno ya nduthi manguagĩra na mandeithagĩrĩria andu akwa nduthi inyo mufuata watho tondu nĩ kũru andu aitu mundu witu we nduthi fuata watho wanyitwo ni kuna watho ndukahure thimu guteithia tingiguteithia mbuga wohuo murithi ni waigua wika sarani wanyitwo ni kuna watho kuu ndukahure thimu ateguteithia tondu ni ngwendekithia woho miaka 8 na no ngũire thiri tene ta make sure thimu ta make sure nduthi yako na gutari kurendwo maundu maria megwikwo ta make sure nduthi yako ina insurance ta make sure wina license ta make sure maundu ma ta make wina helmet yako na pillion gutana thuka gutana tondo na riu haha ri hani he kurehe njukaniriria ne ukanjukaniriria gutire thirikari ya mugoma na bururi ndure na thirikari ya nduthi wa mwita murithi eto murithi murata tera murithi atiriri atigire nduthi yake na helmet yake na ya mukuo atigire nduthi yake ri ina insurance na ina license iria ciagiriire cia gukorwo bara murithi tondu reke kota guthuka mundu andu tukwendete no tanjiriria ta make sure atiriri ndacoke page 4 ndio ra thirikari rutaga wira nitumie page 4 tuthi turikiti cio tondu na kwenda mundu wengi na twaria haha umenya hario ni andu eri Daily Nation ni aria na Inoro ni aria tufuate watho ithu turuga watho ufuatwo yes rucini reke njuge ithu turuga fuata sheria oguo tu sawa sawa tuthi page 4 page 4 kama ule page 4 ni okari arenda gusainanira contract kira marenda gusainanira contract mari takema kia oka gituike coalition watho ni ugite atiri kuringana na andito mwarikithia wa ciama guku bururi-ini guthire ndi coalition igire cinginyitana no nginya coalition imwe yambe ininwo riu okari marenda gukameta coalition urona hau ni hekuritohia kira ni hekuritohia uhoro wa Azimio no ritwo no mucenjie toguo rindi kuratikana no ritwo Azimio no ito tiriri Azimio One Kenya Alliance no ito uguo no mwaka coalition imwe korwo collapse ito igatuika ciama itiragire kunyitana no coalition igire itingikatia marero tutira mu force page 5
tutiramura no nginya ni kwenda kwanyu koguo mutige gutwikirira ma conditions ni kwenda kwanyu Azimio ndiracenjio na ndiracenjio ndu mugithi ugakora Saturday ndira delegate makendos mukui wa federa oke kana ikare to nginya oke aida gwitindia ndakurugama no arugame no menya atiriri angikarugama tuthira no bure githurano ri kai magatuma tuthire bilioni ingi ta 10 gucokera githurano ri handu mathie mwena umwe tutikana cokera githurano ri magi tondu ndeigure ati marenda riri merugamie marenda marituhie maundu nigetha merugamie tukaga mundu gucinda ria mbere nigetha gicokerwo kingigacokerwo tuthire bilioni 12 murigo ucio tugakwithia Kalonzo Gideon Moi Cyrus Jirongo no cio ngeno ukoragwo oka okane ingi hena andu katharike tweke mabe manyitane tumenye ni atatu mathiete muno no no na hindi ingi no giacokerirwo riu he murigo wagirie gukuithio mundu giacige 2017 no wagirie gukuithio ndegwa gia 2022 gia 2017 na kigia 2017 ri ni kuri matarugamire koguo etiguo no hario murigo twakuithio murigo wa gucokera githurano ndaria gia 2017 ni ahitukire na nie mai mari kwitukari ndimakinyiraga twacokera Kalonzo Gideon na Jirongo matwethere mbia icio tugithie page 6 page 6 na kuria gicwa-ini ri gicwa-ini mundu gwitwo Joho no gutongoria Azimio kou no gutongoria timu ya Azimio ile gukorwo na Amason Kingi governor Amason Granton Samboja Thato Godhana na Fahim Twaha acio ni megukorwo magitongoria kiria ya Azimio mwena ucio ngwenda turikie na page 9 kumbe mundu uria uroragirwo kuria marahenirie mundu ucio ati athie biashara uyu uroragirwo kuria Ndarugu hende twendera twari page 12 cigutwira uhoro wa Central cina cire uhoro wa Central ate page 9 tugithi hau kwenda page 12 haya ni kuria kuroria atiriri ni kiuria kirorio president ni arorio atutaririe tugwika ati atwita gicigo iki gia Central rugina makoro tugukiaria uhoro wa Central na gwatwika atiriri president arorio atiriri we president ni wokire guku Central uyu ka Central ugitwira atiriri wokire gutonyithania na rurire rwa Kalenjin. It was correct katriri hiria mwari ndashira kuria ICC re ni wokire ugitwira ati Raila no orenda muohwo na gitumi kia muohwo ri ugitwira Raila ti mundu mwega riu tha ici kwandu uguo wekire horo cio wekire ngatheti na mundu guthoma page 12 na thome horo cio wothe we niwe wathukirie Raila ritwa riu koguo kuri thambia ni wira muritu nginya utangihota guthambika na hindi no wikuo president Uhuru Kenyatta. Joseph Kaguthi ni mundu ndete muno Joseph Kaguthi ni career administrator ni mwandike haha arauga atiriri Ruto ahana ngamira iria yerire mwene reke ndonyie kamutwe ikiingira na mwiri wothe niguo ahana ngamira iria yakorire mundu tentine yake ikimura kuyuhire no ndonyie mutwe yatonyia na yari itonyie tu kamutwe ri yaingirire na mwiri wothe akire gathitira atarire gake gathire kiru ta 22 kuma thutha githurano kiria kiagire haro gia 2007 Ruto ndangĩingiririe mutwe tika mutwe ona ndangĩokire Central na aririe onau no president wa murehire ku page 13 turerwo uhoro wa Wetangula mundu gwitwo Wetangula na Mukisa Kitui maikarirwo kuria kwao ne gatheti ero Mukisa Kitui na Wetangula ndo acio maikarirwo matire na andu Moses Wetangula wa Ford Kenya ndwe nowe tu ko kiama kiu Dr. Mukisa Kitui ni wamuona aromire ruraya aroka no amumenya no amu Dr. Mukisa Kitui no mo no amuna ndamuna Dr. Mukisa Kitui oka maragirie kuria kwa kurarema kuremu matirendwo acio ni matirendwo ni andu ao maregetwo ugiri page 14 ni kurati katriri aturikia hena time kidogo haya dakika 14 page 14 turerwa atiriri abunge ni marenda kwaria na publishers nimetikirite publishers makumena goro muno kurati katriri ni ndo andu guthoma na kinakiri twehererio taxation ni ya 16% ya VAT ile ikiragwo mafuku-ini na kuratika the National Assembly yeherie mundu uretwo Njoroge Waweru haha Njoroge Waweru ri akoragwo ekireke ngure Mr. Njoroge Waweru akoragwo eki arauga atiriri ati ni kwenda Mr. Njoroge Waweru has petitioned the National Assembly to scrap the tax in order to increase access to books for all learners, saying the move would create
and encourage robust reading culture. Andũ iko Kenya matithomaga mũno matirete gũthoma Kamau tondũ mabuku namo marĩ goro no mabuku mangĩgũithagũithio thogora nĩ ũndũ wa kwehererio taxation ĩno ya 16% VAT rĩ andũ nĩmekũhota ku afford mabuku na tucokie ũhoro ũcio wa gũthoma. Haya tuone rĩrĩ tũrĩkie biũ tũririkana ici nĩ cikapchetwo kĩrĩa tuone atumia aya manakorwo mbere maũndũ-inĩ page nikuoneka harĩa mtandaoni The Voice International Women's Day kana tio hado gazeti ndio kireta bicha jaga mo isi atumia ndame on page International Women's Day The Voice page 6 and 7 yeah 6 and 7 and 2 the first turekia nao nitronio riri mundu gwitwo Nyiva Mwendwa ari the first female minister Nyiva Kitili Mwendwa ari mubunge wa Kibwezi Godirahitia haya nitukacoka tukaone Charity Ngilu ari the first female presidential aspirant mena Professor Wangari Maathai 1987 nalikana Masani ya Ngilu. Haya Martha Koome first female chief justice mutumia wa mbere gutuika jaji munene Kenya ni Martha Koome nani Sigathungu no mwana nani Sigathungu uyo amatindika kure na kwa mbeca utiri ciringi ngi ura kuu uyo ni auditor general no togaga mathabu ma thirikari akinyira ginya karamu karagurwo atia hena Professor Faith Karanja niwe mutumia wa mbere kugĩa na doctorate kana PhD githomo gitagwo geoinformatics. Grace Onyango niwe wari mutumia wa mbere Kenya guthurwo mũmbunge first female member of parliament etagwo Grace Onyango. Hena mũirĩtu ũngĩ mũnini uretwo Dr. Elizabeth Itotia aroneka mũnini kĩũthiũ niwe first female radio pharmacist. Yes ni githomo kĩa ũrigitani. Conjestina Achieng ni mũmũĩ niwe wari mutumia wa mbere Kenya kurwa ngundi na kuhotana riri ngerenwa o yothe kana ngoga o yothe igie uhoro wa international professional boxing title. Mary Okello niwe wari first female bank manager. Aya Mary Okello uyu ni wa Makini ni wa Makini Makini schools ni wa Makini schools manager wa mbere wa bengi mutumia Mary Okello kwari kurito tene aya turuge tuthi kuri tutigithomo othe. Hena Rachel Omamo Rachel Omamo ni the first female chair of the Law Society of Kenya. Nice minister. Ni minister wa defense. Asha defense ni anegerirwo mundu gwitwo Wamalwa. Atwarirwo. Macenjanirio ngani wa uruti wa wira ndirarikana Rachel Omamo foreign affairs Joshua ni maikirite magicenjanagio na ndikenda kuhit maikara ndu wa gucenjanio no uriganirwo. Maticenjetie muno huru na macenjagi muno. Ugae hida macenjetie. Ya makirereirie. Macenjagia Omamo foreign affairs tondu uria wari gwa foreign ni Juma Monica Juma atwarirwo energy nake Eugene agitwarwo defense na ni maticenjagio muno Njoroge niguo tumakiragiriria Flora Mutahiri first female chair of the Kenya Association of Manufacturers Board. Flora Mutahiri. Hena riri Fatma Ahmed the first female major general. Haya Kenya Defence Forces. Fatma. How agweta Mutahiri. No Fatma Ahmed. Twina Professor Wangari Maathai. She was the first African woman to win to receive the Nobel Peace Prize. Na agithiko shidani ndariria nake wa mwisho. Na noe wari wa mbere mutumia guku gitaru-ini kia Africa na Africa ya irathiro na Africa ya gatagati Central and Eastern Central Africa kugia na doctorate kana PhD ya veterinary anatomy. Reverend Rose Okello first female Anglican bishop. Tabishokara ritwari ngireke Reverend Rose Okello first female Anglican bishop. Ni bishop wa mbere wa kanitha wa mutumia wa kanitha wa Anglican kana ACK. Murata wako wa Professor Olive Mugeda first female vice chancellor of a Kenyan public university. Thank you muno Professor Olive Mugeda. Lupita Nyong'o was the first Kenyan to win an Oscar. Oyo asolvaga thina wa mundu hau oyo Professor Olive Mugenda no ugithie KU iyo thie KU weheretie o maundu mothe thiurore KU ri hana ri no urutira mutumia ngofia. Koki Mutungi Rintokerekia are first African female to fly the Dreamliner.
na heo ngeretwo riri Kizi Shako ni first female police surgeon. First female police surgeon. Ngaturikirie ngatheti hau na ndakena muno ni ndwawe watwarana na ithuĩ ni ithaa rĩa thaa igĩrĩ ndĩna ageni erĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia kana International Women's Day, na tuko tukirora ũhoro wa ũtongoria wa atumia. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Jane Kiruthi, onake nĩ igararĩ disgusted nĩ ũndũ wa ira. Bishop Njiriri onake nĩ akena nĩ ũrĩa araigire. Nanyita hii ni akena ni ũrĩa kũratuĩkire na ũrĩa borithi irekire maũndũ ma naihenya gũtigĩrĩra acio nĩ manyitwo. Ndio turekeria hau nigetha ithaa rĩa thigire ngoro na mũndũ gũtwo Ruth Waithira. Ruth Waithira nĩ wa kũrĩa Gĩthĩga na Grace City nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Kanyenya-inĩ, nĩ ũmwe wa arĩa nĩ airĩtu anini arĩa marenda iturwa icio. Kaida kadenda gũtigana chairman wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. President. Oh, teacher president. Nĩ ndatheria. President wa Kenya National Chamber of Commerce and Industries. Na nowe umwe wa arĩa marenda gĩturwa kĩa governor gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na nĩ wa Murang'a. Aciarĩirwo, akarererwo, agakũrĩra, akarĩra thĩna itũra rĩtagwo Kangemi. Kangemi. Oh, kwa Kangemi no haha kwa Benjamin Wangari. Ĩni. Tũrari ũhoro wa Richard Ngatia. Ni mzaliwa Nairobi. Nĩ ndakena nĩ kũmuona. Oĩ Kangemi gũkĩra ũrĩa ũĩ Ikino. Nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona. Haya nĩ mũgũkorwo nake ithaa rĩrĩ mũkĩarĩria maũndũ ma ũteti. No mwĩre atĩ tondũ ũtongoretie nyamũ ĩtwo Kenya National Chambers of Commerce and Industry, ũmwĩre andũ nĩ marakaya mũno nĩ ũrĩa thogora wa gas wĩkĩ wĩ igũrũ. Maũndũ mau nĩ njũĩ nĩ amoĩ. Okay. Yes. Ndũkariganĩrwo nĩ kũmũria kĩ ũhoro wa gas.